Shikilia tu. Uhoro waku? Ti moru. Wetagwo atia? Paulina Nyambura Ngigi. Kuma ku? Kuma Mitero Mang'u. Gatundu no. Riu ni ukoretwo ugiingira thiini wa auction ino etagwo Haulu? Muno maita maingi. Ndoire thimu yakwa ngithie kwa M-Pesa ngithie pay bill kijira lipa na M-Pesa ngithie kwa pay bill kijetia business number ngikira 777-892 ngikijetia account number. Riu yo wekirire riku? Ndekirire 2923. Icio riu weciririe ta wacirutire ku namba ta icio? Namba icio ndoire na thimu, namba cia thimu cia mwanake wakwa cia gatagati nicio ndekirire. Ugiciikira ha amount wekirie mbia cigana? Kibao tu. Kibao peke yake? Kibao kimwe. Nikio gikureheire utonga uyu wa makiria ma mbeca ciringi 200,000? Niguo cio. Alright, ungira ati atumia aria marakwirorera akuria Gatundu North na atumia aria angi marakwirorera? Ingimero nao mathake ta nie gino githi giki kia Haulu na nimekuria nduthi itangi na indo ingi nyingi nginya thimu. Ndenda gukunengera safi officially uguo, ndenda andu othe mone mekuria ati ni ndakunengera nduthi na nduthi ni yaku na generator na itangi ici ciothe tucoke ngari ire rugamite haria igutware nginya kuria gugwitwo Mitero. Ndenda uthie haria, ndenda urumie nduthi. One uguo. Ndenda riu uhutie haha. Riu rekia nyamure. Aigua nginya ni yahura honi. All right, thank you so much. We uratwirorera thiini wa Kameme TV, nguririkanie ati we thiini wa Haulu urabatara tu gibao gikire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892, account name sharia namba yaku ya munyaka kana namba iria ungiciria gutire mundu ungi ungiciria ucoke umekire ciringi cigana? Kibao peke yake. Ndukimoni uria wi mbere riu.